Origini gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuthini wa tabarira ya Drumeni ni ceceni ya Inoro TV kuma mweri 4 Jumatatu ino iriga akana Jumatatu ya iyo niguo Komicona ya IEBC yanjiriirie mutaratara wa gukorwo kiandikithia aikia akura eru voter registration rino ni tabarira igukorwo igithie gwa kahinda ka mweri umwe nginya haria November 2 na kwa kahinda gaka twenda gukorwo tukiaraniria na Commissioner Muthuriti Francis Mathenge Wanderi. Karibu sana Commissioner thiini wa tabarira ya Drumeni ceceni ya Inoro TV na tukianjiriria hwaini wo muthi ni mukianjiriirie mutaratara uyu kana mivango ino ya gukorwo mukiandikithia aikia akura eru kumanagia na muthenya wa Monday mukinyetie ha na kurathia tia mitaratara ino. Thengi muno ni kujita tabarira ino ya Drumeni wiro cio ni urambiriirie wa kwandikithia kura muthenya wa Monday mweri 4 na nginyagia hau muthenya wa mbere ni kurandikithirie andu hakuhi 13,000 thiini wa bururi wa Kenya. Icio nicio statistics iria twina cio nginyagia hau na ni tugwithi na mbere na kuhe andu statistics uraiguka. Muthuriti Wanderi tugithi na mbere mukoretwo mukiuga ati gwa kahinda ka thiko 30 murenda gukorwo mwandikithitie andu milioni 6. Uni kuga murenda gukorwo mukiandikithia andu 200,000 o muthenya na nginyanagia na riu watwira thiini wa bururi mugima ni andu hakuhi 13,000 haha atia ni mukorwo mugikinyia target cianyu? Thengi muno ni kiuria kiu tondu we uri mu Kenya no behavior ya Kenyans thikũ cia mbere andu matiumagira na ndina ma ati gwikinya thikũ ingi 5 uguo andu makorwo maumirite tondu andu aria maraumirire muthenya wa ira statistics ya tuhete nacio itikinyite ni makiria andu 20,000. Uguo ni kuonania ati andu no marathie makiumagira na wingi na ni mauthi makiumagira na Kenya ni mareka behavior ga kumira thikũ cia mwisho koguo twi na witikio ati ni tukuhota gukinyia milioni 6. Na nogo egati Kenya ni mari kamutugo kauga ukorwo makitumira kahinda ka mwisho thikũ 30 ni murona tesi gukorwo cinjiganu gukorwo mukicaria na beno ya milioni 6 aikia kura eru. Niguo riu niro itanya ritu na tureciria andu ni makumira na kugigia na undu ugutuma andu mage kumira nitukora maundu macio tuone ni ati ungitungika kiria gitumite tuheane andu milioni 6 kahinda-ini gaka ni tondu tutire nama kana ni tukahota kugia na kahinda kangi. Koguo ni nguria mu Kenya wothe handu ari mundu wothe uraigua uria ndiraria na ruga ya Gikuyu ndageterere ati ni gukagia na kahinda kangi aumire kahinda-ini gaka. Ni kahinda gakoretwo gagithiete na mbere na gutuika ati ni murakira andu makiumire no nyingi tugacoka tukaigua taru herugano twekirwo haha rwa kuma kuria Limuru ati makiria ma ivande 30 citigiritwo niki na ki mundu angitumira guka kuyandikithia ta muikia wa kura? Thengi muno ndu akiuria kiu tondu kiria mu Kenya wothe abataire nigetha thie akeyandikithia ta muikia wa kura ni kibandi giake na passport angikorwo passport yo ni valid. Na ni undu wa ibande iria iri itoetwo ni twaraniirie na wabici ya registrar of persons na tukamoria ibande iria ciothe itaheanitwo na itoetwo kana iheanitwo na itoetwo igerie gukinyirio ene magitumira machivu na assistant chiefs tondu assistant chiefs na machivu ni moe andu a itura riao o ati
mũndũ kinyĩtie mĩaka 18 na nĩ athire akĩoya kĩbandĩ na ndagĩrĩte kĩbandĩ kĩu nĩ kũhota gũtracwo kwao nĩkũ through assistant chief na machifu na athuri a itũra. Koguo nĩ tũreciria atĩ ibandĩ icio nĩ gũkinyĩra ene, no nĩ ngũria mũndũ wothe woire kĩbandĩ kana ohetwo ga slip ka waiting slip athiĩ agĩre kĩbandĩ gĩake nĩgetha ahote kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura 2022. Muthuriti Wanderi Komicona nĩ hakinyĩte handũ na nyingĩ gwakĩgĩa na mĩhuhu na cianginyanĩrio atĩ mũndũ ũtarĩ na kĩbandĩ gĩake no oke na kĩbandĩ gĩkĩ kĩa akorwo agĩũka gũka kuoya na ibandĩ ingĩ ndi kana no driving license kana no passport kana no kĩbandĩ tu, he kĩndũ kĩngĩ mũndũ angĩhũthĩra tondũ na huduma number ndaigua andũ aingĩ makiuga kana oke nayo. Rekei ndĩmwĩre andũ a Kenya na andũ arĩa maranjigua ũrĩa ndĩrauga atĩ mũndũ nĩgetha o eyandĩkithie ta mũikia wa kura, watho ugĩte no akorirwo na kĩbandĩ kana a valid passport. Gũtirĩ document ĩngĩ ũmũthĩ yũĩkaine kĩwatho atĩ no yoithie kura, na koguo tondũ ũcio nĩ watho, mũndũ ndagathiĩ na driving license, ndagathiĩ na huduma namba yake, tondũ icio itingĩtĩkĩrĩka kũringana na watho ũrĩa ũhiana wa gĩthurano thĩinĩ wa Kenya. He kĩũria ndĩrona gĩgĩũka haha mũno kuma kũrĩ andũ arĩa matwĩroragĩra kuma diaspora thĩ cia nja a Kenya arĩa me thĩ itiganĩte na makoria kũrĩo mũgũkorwo mũkĩmatwarithia atĩa, o nĩ eligible gũkorwo makĩoera kura harĩa hothe mũndũ arĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩa diaspora, na nĩ ngwenda kũgweta nĩ njĩraga kwaria nao mahũrĩire thimũ kũnjũria ndeto icio cia ũrĩa mangĩoya kura. Kahinda-inĩ gaka tũkoretwo twĩna mabũrũri 5 marĩa maikitie gĩthurano maikitie kura last time na marĩ na andũ registered, na IEBC nĩ ĩbangĩte kuongerera mabũrũri mangĩ 5 kana 6 kũringana na ũrĩa budget ĩkũhotithia, na mabũrũri macio nĩ US, Canada, Britain, Qatar na Southern Sudan, na probably tũreciria nginya hihi no tuoe bũrũri ũmwe wa European Union. Koguo ona acio magathiĩ kwandĩkithio o ũguo tũrandĩkithia Kenya arĩa me gũkũ. Koguo mũndũ ũrĩ diaspora kũringana na mũbango witũ wa gĩthurano election operational plan tũbangĩte kũmoithia kura mweri-inĩ wa December, na hĩndĩ ĩyo ithuĩ nĩ tũraria na andũ a Ministry of Foreign Affairs nĩgetha mahote kũ-facilitate process ĩyo ya diaspora kũtuĩka registered, na makĩria mũno kĩrĩa gĩkadetermine nĩ mabũrũri marĩkũ tũgwĩka ũrĩa nĩ resources kana budget ĩrĩa tũkũheo nĩ treasury ya kũrutithia wĩra ũcio, tondũ ũcio nĩ wĩra wĩ goro, tondũ no mũhaka gũtũmwo andũ kũu mathiĩ makandĩke andũ kana, na makĩria mũno andũ acio mamenye atĩ the only place kũrĩa mũndũ angĩthiĩ kwĩyandĩkithĩria ũikia kura na kũrĩa gĩkũkio kura nĩ embassies kana consulate cia bũrũri wa Kenya in those cases. Commissioner Wanderi he andũ maroria atĩ tarĩu kohano niĩ njikagĩria kura o haha hakuhĩ na gwitũ wĩra-inĩ andũ agwĩtwo St George's primary, no nĩ ndĩrenda gũcenjia kura yakwa ndĩmĩtware gwitũ Mwĩmuto kũrĩa Kabete. Kahinda gaka mũndũ kwenda gũcenjia kura nĩ mũhingũrĩre kana he kahinda ka ithuĩ tũkwenda gũcenjia kũrĩa mũndũ aikagĩria kura gekũhingũrwo? Nĩ wega mũno kĩũria kĩu nĩ andũ aingĩ nĩ kĩrathĩnia andũ mũno, no reke ndĩgĩtarĩrie wega ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. IEBC nĩ twarĩte in every ward macini cia kũregister andũ macini 3 in every ward.
na macini icio ire wodi ni cia kwandĩkithia andũ arĩa erũ marenda kwandĩkwo ta aikia a kura, andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 18 kuma 2017 rĩrĩa gwekirwo gĩthurano. Mũndũ wothe ũrenda gũcenjia kura yake kũrĩa aikagĩria no athire constituency office. Ũguo nĩ ta kuuga atĩ ũgĩkorwo ũikagĩria kura nĩ tuge Nyeri town na nĩ ũrenda gũcenjia ũthiĩ ũgaikĩrie Kĩeni, no ũthire wabici ya mũiga ya constituency ũthiĩ ũcenjerie kuo. No na kũu kwĩna macini in the constituency office, kwĩna macini yaku kwĩyandĩkithia kũu ũcenjie kura, na mũndũ no acenjirie kura kuma athiĩ kũrĩa arenda gũikaikĩria kura andĩkithĩrie kuo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũigĩte macini in the 52 huduma centers. Kwĩna huduma centers bũrũri wothe 52 na thĩinĩ wa huduma centers ciothe nĩ kũrĩ na macini. Macini icio nĩ irandĩkithia andũ na macini ĩyo nĩ hingũre. Ũgĩkorwo ũrĩ Nairobi na wenda gwĩkĩria kura Meru, no ũthiĩ huduma center ya Nairobi ũthiĩ wĩyandĩkithĩrie kũu, uge niĩ ndĩrenda gwĩkĩria kura yakwa Meru polling station ĩtagwo na icio nĩ ikwandĩkwo ũcenjie kura yaku na nĩ igacoka itransferyo kũrĩa ũrenda gwaikĩria kura. Ũguo nĩ kuuga atĩ angĩkorwo ũrĩ Nairobi, Mombasa kana Turukana kana Wajir na wenda gwĩkĩria kura yaku Nyeri na kwĩna huduma center, ndũkũnindi kuma kũu atĩ ũke Nyeri nĩgetha wĩyandĩkithie. Ũgũthiĩ huduma center wĩyandĩkithie nĩgetha kura yaku nĩ gũcoka transferyo polling station ĩrĩa waugire nĩkuo kwenda gwĩkĩria. Koguo huduma center nĩ iraregister aikia kura erũ na iga transfer kura angĩkorwo mũndũ nĩ akwenda gũtransfer across the country o harĩa mũndũ angĩenda, bũrũri wothe o harĩa angĩenda gũthiĩ gwaikĩria kura. Koguo nĩ kũhingũre mũndũ wothe ũkwenda gũcenjia kũrĩa kũikĩria kura nĩ kũhingũre athiĩ huduma center. No gwa kahinda gaka rĩ, ta rĩu nouga o wodi ĩna macini 3, no njũke wodi na njenjerie kũu kana no nginagia athiĩ huduma center? Aca, ndũngĩthiĩ wodi ũcenjerie kũu. Macini iria irĩ wodi nĩ cia kwandĩkithia andũ arĩa erũ matarĩ maikia kura, koguo ndũngĩthiĩ gũcenjeria hau. Akorwo nĩ enda gũcenjia ũthiĩ constituency office na constituency office ĩgũcenjia kura cia constituency ĩyo. No huduma center nĩ gũcenjia kura cia bũrũri wothe o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Ũngĩthiĩ huduma center nĩ ũkũhota gũthiĩ gũcenjerio kura yaku ũtware kũrĩa ũrenda. Nĩ mũkoretwo mũkĩaria mũno mũkauga mũrĩ ona kahinda ka thikũ 30 na budget ĩrĩa mũrahetwo mũtingĩhota gũkorwo mũkĩongerera. Nĩ mũkoretwo mũkiuga mwĩta commission ya IEBC atĩ ona mbeca iria mũrabatara nĩ makĩria ma bilioni 40. Kĩũria gĩakwa hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, mwĩtayarĩ gũkorwo mũgĩtabania ithurano mwaka ũkĩte? Constitution ya Kenya 2010 nĩ yaugĩte very clearly gĩthurano rĩrĩa gĩgekwo, na for 2022 gĩthurano nĩ kĩa mweri 9 wa August, the second Tuesday of August 2022. That date, mũthenya ũcio ũrĩa kwĩragwo na gĩthũngũ, is cast on stone. Atĩ no mwaka wekwo gĩthurano. Na ngwenda kũgweta tukĩaria ũhoro wa budget nĩ tuhetwo milioni 26 nĩ treasury na mbeca iria turenda nĩ milioni 40.9 billion. Mbeca icio tuhetwo imwe nĩ cia kwandĩkithia aikia a kura na icio turatũmĩra kahinda-inĩ gaka, na turaheirwo nuthu ya mbeca iria twendaga, na nĩkĩo tũrera andũ meharĩrie, tondũ
kahinda-inĩ gaka nĩkĩo tũrandĩkithia andũ arĩa othe tũreciria nĩ makũhota, arĩa mateyandĩkithia nĩ makũhota kwandĩkwo. No ithuĩ no tũraria na treasury, na tondũ nĩ wĩra wa thirikari ya Republic of Kenya finance elections. Twĩna thirikari ya Kenya no mũhaka finance elections. Koguo na gĩkorwo tũhetwo mbeca kĩwango kĩigana ũna, nĩ tũraranĩria na treasury, nĩ tũraranĩria na thirikari, na tũtirĩ na nganja maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩgetha andũ meke gĩthurano. Thirikari nĩ ĩkũhingia tondũ nĩ ũndũ wathĩtwo nĩ constitution ya Kenya, na thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩrũmagĩrĩra constitution ya bũrũri ũyũ. Koguo tũreciria no harĩa kwĩna constraints, na tũreciria atĩ thirikari ona mbeca icio itigaire no mũhaka ĩtũhe, tondũ nĩyo ĩra facilitate gĩthurano. Ona tũrakorwo twĩtagwo Independent Electoral Boundaries Commission, we will depend on taxpayers money through treasury finance election bũrũri wa Kenya. Koguo ndirĩ na nganja na twĩna mwĩhoko atĩ thirikari nĩ ĩkũhota finance na treasury nĩ finance mbeca icio, tondũ nayo thirikari nenda gĩthurano gĩgĩkwo tondũ nĩguo constitution yugĩte, and this is a constitutional government. Commissioner Wanderi, o thirikari oyo no yocokete ikauga bilioni ici 40 mwĩtĩtie nĩ ĩrona arĩ mbeca nyingĩ mũno nekoria mũheana itũmi na mĩtaratara ũrĩa mũgũkorwo mũgĩtũmĩra mbeca ici. Ndiĩ kana nĩ mũkinyĩte hau gũkorwo mũkĩtarĩria thirikari no nĩguo tũgũkorwo tũgĩkana mbeca ici? Thank you. Reke kĩũria kĩu tũbabaũnĩre wa Kenya tondũ nĩ makwenda kũmenya ũrĩa gũthiaga. Budget process na budget ya IEBC ĩkoragwo ĩrĩ item by item budget. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ kwandĩkithia kura kũhetwo mbeca ici na tũrenda mbeca ici, ũguo nĩ takuga atĩa? Wĩra wa kwandĩkithia kura twendaga 2.8 billion. 2.6 billion na tũraheirwo 1.8 billion. Ũguo nĩ kuga atĩ thirikari nĩ yũĩ nĩ ĩtigĩtie mbeca ingĩ gũtũhe. Koguo gũtirĩ kaũndũ na kamwe ga gwĩkithia gĩthurano thirikari ĩtoĩ, tondũ item by item nĩ constitution ya IEBC na ĩkanengerwo thirikari. Akorwo nĩ kwandĩkithia ballot papers nĩ mbeca cigana ũna, akorwo nĩ technology nĩ mbeca cigana ũna, akorwo nĩ andũ arĩa marathiĩ kwandĩkithia kura, like the clerks that are already in the field makĩandĩkithia kura, clerks acio othe nĩ mararĩhwo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca icio twĩtĩtie rĩ nĩ cia kũrĩha andũ acio, na item ĩyo rĩ nĩ ya kũruta wĩra ũcio na budget ĩyo nĩyo twĩtĩtie. For example, kahinda-inĩ gaka twandĩkithia kura makĩria half a billion shillings irathiĩ kũrĩha ciana citũ, anake na airĩtu arĩa marandĩkithia kura all over the country. So budget itũ nĩ itemized na no mũhaka finance item by item. Koguo ndirĩ na nganja treasury mena details icio ciothe na nĩ moĩ shortfalls iria ciĩho. Na last week nĩ twathire gũcemania na chairman, ithuĩ twĩta commission twĩthiĩ gũcemania na chairman wa budget and appropriation committee kũmwĩra items ici no mũhaka finance tondũ tutirĩ na alternative. Na ngwenda kuongerera hau juge atĩ andũ a Kenya marealize atĩ mbeca iria IEBC ĩtĩtie out of the 40.9 billion, only about 10 billion irathiĩ kũruta wĩra wa gũthondekithia ta maratathi kana kũgũra technology na kũuja. The rest of the money is being used to finance operations na maũndũ marĩa magwĩkwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ ya Kenya makũrĩho mbeca icio. Koguo mbeca icio no kũhĩtũkĩra irahĩtũkĩra IEBC
igathii ikareha mundu wira uria ararutire. So mbeca icio iguthii o stimulate economy ya Kenya, and that is why it is important for Kenyans to understand, mamenye ati wira uria IEBC iraruta indo nyingi igukorwo guku, ngari iria igakua andu igakomborwo kumana cia Kenyans, andu aria makandikwo wira ni Kenyans, na makiria hindi ya githurano makiria bilioni 6 nicio igatumirwo kuriha andu aria magakorwo makiruta wira hindi ya githurano, hindi ya guikia kura. So that money is going to be used, igutumirwo guku Kenya, uti mbeca irathie nja, except a small portion of that money, like 10 billion. Kegucokia thutha hanini no ari uhoro wa material iria igatumika gukorwo hindi ya githurano, ni kuri maratathi, ni kuri tubooth turia andu makihuthagira, ni kuri kits. Ni mukuhota gukorwo mukirehe maundu maya mucie handu kwa muhano, handu ha guthie gucabira maratathi maya nja ya bururi, moke macabirwo guku ni aria mangihota gucaba guku thiini wa bururi, kunyihanyihia thogora wa maundu gutwara nja kumarehe mucie. Ndiwiciria ni correct kuga ni kunyihanyihia thogora. One, tenda ya kuprintithia maratathi ikoragwo ri international tender, na nginya Kenyans nimetikiritio ku apply aria mena capacity, na wira ucio ni wira munene, na gutie mundu giririirio nginya mu Kenya, na mundu tenda ciekwo ni guthia iria ko evaluation gukoneka uria uraheana mbeca nini na uraheana quality ya material iria turenda. Koguo hatire gutie mundu giririirio na itiprintagirwo nja ni undu wa gutuika ati kuri mundu wa Kenya kana kambuni ya Kenya ndega print. No mo advertise na moge nginya kambuni one imwe ya Kenya ira advertise iroka kuga no heta kuruta wira ucio. Koguo andu makuruta wira na kambuni iria ya applyite na iria irenda ku print, na icio ni ciguthi ciikagwo evaluation. Wenda kuga atiriri gutire mundu mugiriririe, no IEBC irumagirira na itongoragio ni watho wa procurement uria uteithagiriria no guidagwo ni watho ni procurement law wa bururi ya Kenya. So we are waiting tuone aria ma qualify na aria makahotana, no to ria andu macindanaga tu maundu twa guku, ona giko ni go supply indo thukuru, muthia kuri mundu uria mwenderia wega na uria mwenderia kiria murenda. Koguo ni tukuhota tukuruta wira ucio, tutie na choice. We must buy the technology, we must buy all the materials that have to do with the elections in good time, nigetha tukorwo twiharirie gwikiria githurano. Na hatire way out. That is a constitutional requirement. IEBC must abide. Commissioner, nigukoretwo na ithurano nyinyi. Makai. Yena bere. Ni ndarikia uria tu. Nigukoretwo na ithurano nyinyi iria ciekikite thiini wa bururi uyu, icigo cia ubunge itiganite, wodi itiganite thiini wa bururi uyu. Ndiwe inyue mwita commission niki muthomete, ni atia muthomete murona projections yanyu ati kaundu gaka twathoma thiini wa ithurano ici nyinyi twahota gukana kona thiini wa githurano kinene gia 2022? Ni maundu maingi mathometwo ni IEBC, tuthomete ona ithuĩ turokire thutha-inĩ tuthomete moria githurano gia Kenya gikoretwo gigikwo kinya kuma general elections, ithurano ici tureka cia by elections, na maundu macio mothe hari process ya githurano ni mathiaga magacoka makadocumentwo, ukerwo haha hagirwo ni gwikona, haha hagirwo ni gwikona kuringana na watho, haha hacirirwo na iyo ni information iria IEBC igutumira nigetha ihote gwikithia githurano gia 2022 githurano kiega muno gukira iria ingi ciothe cianekwo. Koguo
we learn lessons iria ciothe tũrathoma na by elections, lessons iria tũrathoma na kũringana na gĩthurano kĩrĩa gĩothe gĩkĩtwo kuma kĩrĩa gĩkĩrwo 2017. IEBC nĩ gũthiĩte ĩkĩimprovaga maũndũ mayo marĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩkiria gĩthurano, na noguo twetereire gwĩka. Atĩ icio lessons icio tũthomete nĩcio tũgũtũmĩra nĩgetha gĩthurano gĩa 2022 gĩakorwo kĩrĩ kĩega makĩria gũkĩra gĩthurano gĩa 2017, atĩ gũtirĩ mũndũ ũkahota kũria kĩũria nĩ ũrĩa tũgakorwo twĩkithĩtie gĩthurano wega. Commissioner, tukirekereria undu umwe wiyumiritie no mukorwo mwihariirie muno mwina material cianyu, Kim's kits cianyu cie tayari, ona aria mekuruta wira nao me tayari, mukorwo mwi tayari muno, no hakorwo he no undu umwe muthuriti wa Wanderi uria yumiria na ni wiyumiritie thiini wa ithurano ici nyinyi tukoretwo tukiona kindu gigwitwo spoiled vote. Ati wakora spoiled vote ne nyingi gukira nginya cast vote vote iria njega thiini wa handu hamwe. Ndiwe voter literacy and voter awareness mukoro mukimianjiriria ri oro wa guthomithia muikia wa kura uria agireirwo ni kuhura kura. Asante sana, kiuria kiu ni kia bata muno. Ndire nama atĩ kũndũ kũmwe nĩ gũkoragwo na votes nyingĩ thũku gũkĩra iria njega. Ndire na statistics ĩyo, no ngwĩre atĩ nĩ tũkũgĩa na voter education na civic education nĩ gũkarwo out nĩ nginya na andũ ta makanitha na kũrĩa kũngĩ. No IEBC, among the mandate ya IEBC, maũndũ marĩa IEBC yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, one of them is voter education. Na voter education ni part of the budget ĩrĩa twĩtĩtie treasury. Koguo andũ marĩkia kwĩyandĩkithia nĩ tũgũthiĩ na mbere after that tũgĩkuhĩria gĩthurano gũthomithia andũ ũrĩa kura ciagĩrĩirwo nĩ gũikio. That is part of our activity na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmĩka na tũtirĩ na choice, no maka tũthomithie andũ ũrĩa kura igũikio, tondũ andũ aingĩ nĩ mahĩtagia nĩ kũrigwo kana mũndũ agaikia karatathi atarĩ handũ amakĩte ageciria nĩ ekĩria mũndũ ũrĩa arenda gũikĩria kura. Rĩu maũndũ macio nĩ tũgũthomithia andũ na nĩ tũgũtũmĩra partners arĩa twĩ nao nginya makanitha, the faith based organizations na group ingĩ ciothe iria ingĩkorwo certified gũthomithania nĩgetha mahote gũthomithia andũ ũrĩa kura cikagio. Tukirikia that one we have. Yes. Koguo voter literacy na voter education uyu ni umwe wa mitaratara iria mubangite. Na ni kwambiriria early next year we will do that. Tukirikia Commissioner hoino umuthi andu aingi mareciria no mbeũ njithi aria matari na ibande marathi kwĩyandĩkithia rita rĩa mbere. Nĩ twanjĩtie kuona nginya athuri a mĩaka 60, atumia mĩaka 70 makĩoya kura rita rĩa mbere. Kiugo gĩaku kĩa mũndũ ũtarĩ woya kura ũngĩenda kũmwĩra atĩa hwainĩ ũyũ? Mbere njuge mũndũ wothe waikirie kura 2017 ndagathiĩ kwĩyandĩkithia rĩngĩ tondũ already register-inĩ ĩrĩa twĩ nayo. Uguo nĩguo ũndũ wa mbere. Kwekwo nĩ weyandĩkithirie na nĩ waikirie kura, we ndũgathiĩ kwĩyandĩkithia, register-inĩ itũ wĩho. Mũndũ wothe ũtarĩ woya kura na ũtarĩ weyandĩkithia gũikia kura, acio nĩo marendwo meyandĩkithie. Kana ũrĩ wa mĩaka 50, kana ũrĩ wa mĩaka 60, kana 80, no ndũrĩ weyandĩkithia gũikia kura, ũthiĩ weyandĩkithie. Andũ arĩa tũratarget kũringana na projection itũ ĩrĩa twĩ nayo nĩ andũ arĩa anini, youth arĩa marĩ na mĩaka kuma 15 na matioete kura 2017. Acio nĩo tũratarget, na mũndũ wothe ũngĩ ũngĩkorwo atigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa mũthemba mũna kana mũna. Harĩ ngurubu ĩngĩ ndingĩenda kwĩra andũ mamenye, mũndũ watuĩkĩte nĩ asuspendirwo in 2017 na mũndũ nĩ asuspendagwo nĩ gũkorwo nĩ weyandĩkithĩtie maita merĩ. Ona acio nao
kuri andu meyandikithitie maita meri wathie kororo register ukoneka ni yandikithitie maita meri andu acio kuringana na watho magio ni gususpendwo matingika githurano kingi ginya after a period of 5 years koguo andu acio nao mundu wali suspended ni athie akayandikithie tondu suspension yake ni lifted nigetha acokio register ini ya voters. Asanti sana. Yes. Commissioner niguo ndirauga ginya mundu mukuru agikondoro ya ndoro yandikithia gwikia kura thio nawe yandikithie no mwanake urio utari weyandikithia. Asanti ni ngatho nyingi muno muthuriti Francis Mathenge Wanderi na tukirikiria ni gukorwo hititie muno ingia gukurehera ngeithi ciaku kuma kwi muthuriti Derito wa Ihura anjire no nginagia ngwire ni akugeithia muno ndakena muno ni muthuri wa itura ritu ni muthuri murata wakwa tuyaine muno ndakena muno ni undu wa ngeithi ciake na twi hamwe turutaira uyu wa bururi na agikohe na muri na kiuria ni we are ready to answer. Yes. Asanti ni ngatho nyingi muno. Asanti sana ni ngatho nyingi muno cio ni commissioner wa IEBC ni muthuri Francis Mathenge Wanderi na tukwaranagiria nake na twakigwa akiuga mundu wothe toete kura please thie oe kura njoi aiganyu ni marayuria riboni ino twikirita ni yaki ino ni cancer awareness month no nginyagia andu makorwo magithie gucekwo cancer na kura gwaterere ni wega kuthii kurora mbere ya wikorete ati ni unyitetwo ni murimu uyu na ungirorwo tene murimu uyu no ukorwo ukihona. Ni turaragiriria oro wigie cancer ya muthiori no prostate cancer na ndiye kana athuri aingi ni moe ati akorwo kwanyu mucie ni kuri history ya breast cancer kana cervical cancer no nginagia uthiororwo tondu wi hatikaine nene muno ya ukorwo ukinyitwo ni cancer ya muthiori na cancer ingi yukirite muno hari athuri ni kindu gigwitwo testicular cancer. Na ni wega andu mathiage na mbere na kurorwo. Mike umuthe tuma na maundu maingi ciuria ni nyingi muno no ningi hau ni hoto gutirihira mohoro maitu mahwaine wa umuthe tafarira ni ndurumeni ri tore yakwa ni Wangeci wa Muriuki tucamenye kime giki kigiguka. Ni ngatho nyingi muno murarie thayo mutauri witu na njira ciko auma Njoki wacege ni ndauma haha ndathi mwekwe nginya 98.9 Inoro FM mucie wotu ginotana murarie thayo rucio mugiukira guthie mawira-ini manyu mugirore magukumia na Jehova Ngai amurathime.